Good, thank you. Netwacoka rĩera-inĩ studio twina Mheshimiwa Ndegwa Wahome ni speaker wa county ya Nyandarua na nĩ ũmwe wale maretha gĩturwa kĩa governor wa Nyandarua na tigiti wa kĩama gĩa CCK no kũhinda rĩrĩ marĩ na cira na kĩama gĩkĩ kũrĩa gwa tribunal tondũ wa mũtongoria kana ũtongoria wa kĩama kwenda kũmwĩtia certificate masapoti mũndũ ũngĩ na ndero gwĩthia mũno nĩ njamba ĩmwe ĩrutagĩra gũkũ ĩtagwo John Carter Wanjohi nĩ wakwa Nyandarua ajira gĩthia kamono na nĩ aragũtha mbũthĩ wega gĩthua wako inene wa Kamacharia gũkũ Ndecia nĩ kũrĩa Murang'a arauga nĩ ngwĩtĩkania na speaker Wahome atĩ kĩama nĩ kĩa members ti kĩa mũndũ kĩũmbe na wakiri twĩ hamwe kĩama nĩ kĩa members ti kĩa mũndũ agariũrage kĩama ta mĩtura ũrĩa kwenda mugariũrĩtwo mũno kũrĩa gwa CCK nĩ oro mũritũ mũno tondũ kama tondũ kũngĩaga democracy kĩama-inĩ rĩ ndũngĩcoka o expect kũgĩa na democracy bũrũri-inĩ nĩguo tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkũheo tigiti kana ũrĩa ũgũsupportwo nĩ kĩama nĩ ũrĩa ũkuĩte ũritũ ũrĩa mũnene mũno rĩ then democracy nĩ yoragwo ona nĩ twaremwo nĩ gũthondeka atongoria rũciũ tũgũtũra twĩraga andũ aitũ nĩ atongoria rũciũ tondũ ta yuthi arĩa maretagio ngiri icio 300 rĩ matingĩhota gũciruta no nĩ marendwo nĩ raia na ngwĩcira nĩ ronire example na kũrĩa gwa Karĩnjini ũkona kairĩtu gagwĩtwo Toto ndonire kahũthagĩrwo mbeca street-inĩ na ngũbia cia nomination na niko karathuriro na rĩu ũcio tondũ kũringana na kĩama kĩa UD ũrĩa kĩhana Rift Valley kau niko gagũkorwo ke women rep wa Bomet mũirĩtu ũcio ronire ũgwĩtwo Cynthia kũrĩa Nandi tũrarĩ nake in the CAF akoragwo governing council yakwa CAF na mũirĩtu ũcio athurirwo na independent ticket aimwo nĩ Jubilee ticket 2017 arĩ na mĩaka 24 agĩthiĩ independent na agĩthurwo bunge ya Nandi no na rĩu arathurirwo na UDA aratuĩka women rep koguo atongoria aitũ a ciama nĩ matige kũraga iroto cia ciana citũ na cia andũ aitũ a Kenya na kũraga democracy ya bũrũri ũyũ nĩ tũrũĩrĩire democracy no kama na thakame nyingĩ na wĩrutĩri andũ aitũ magakua magathiĩ detain makohwo na nekei twĩna nabathi ya gũkũria democracy ĩno party leaders arĩa me Kenya tuhete wĩigĩrĩrĩku nĩ mahe democracy kahinda ga gũkũra nĩ ũrerira nĩ kũingĩra CCK na maũndũ marĩa wonetio nĩ ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ kĩũria ũrorio nĩ gĩtaũ colorless niĩ ndĩreciria Ngai ndangĩkũhe mũrigo tangĩhota gũkua na niĩ ndĩreciria maũndũ maya mothe mahanĩkĩte tondũ ona nĩ ndĩrerehereirie maũndũ maya maingĩ tondũ niĩ ndarĩ na certificate nĩ ingĩakirire ciana icio ingĩ ciothe cinyarirĩke ni ũndĩrona nĩ mũrigo Ngai anengerete na Ngai akamenya mũrigo nĩ ngũhota kũkua nĩguo hote kũ play my role gũkũria democracy bũrũri-inĩ ũyũ nĩ wagĩthio na mũndũ etagwo Wandaro anjĩra geithia njamba ĩyo geithia mheshimiwa mũno thank you Wandaro araria mbũthĩ theri warora rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ kũgayũkanu kũrĩ me mwena ũyũ kũrĩ me mwena ũrĩa kũrĩ marĩ maganjo na kũrĩ marĩ rũng'ũrĩ-inĩ ũngiuga atĩ hau mheshimiwa speaker tondũ ona kwanyu Nyandarua ĩno ĩtũraga ĩngayũkanu andũ a Kiambu andũ a Murang'a na andũ a Nyĩrĩ nĩ maũndũ mena kĩeha mũno kama wakang'etha na niĩ ndiramenya nĩ atĩa tũgeka ndeto ĩno tondũ niĩ no nĩ ndeto ĩthumbũrĩte mũno ona maica-inĩ makwa tondũ ta rĩu ta wĩ Nyandarua akwĩrĩu generation ĩrĩa ĩkũ tũciarirwo Nyandarua no kũigua nĩ harĩ kaũndũ karagwetwo hau ka Nyĩrĩ ka Murang'a ka Kiambu na mũndũ ũyũ ndaheagwo maĩ nĩ Kiambu mũndũ ũyũ ndageragĩra bara cia Kiambu mũndũ ũyũ ndarĩmaga kahũa karĩa karĩmagwo Kiambu arĩmaga waru mũndũ ũyũ ndarĩmaga majani marĩa me Kiambu we nĩ iria no tũgatuĩka no tũragucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩkũ nĩ maũndũ ma Kiambu Nyĩrĩ na Murang'a na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kaũndũ ga county icio ithatũ nĩ nyonete ũguo rĩu koguo nĩ maũndũ maritũ mũno na niĩ encourageaga andũ a Nyandarua rekei tũtige kũrora kũrĩa twaumĩte rekei tũrore kĩrĩa gĩtũteithia ũmũthĩ na gĩtũteithie rũciũ rekei twarĩrĩrie ũhoro wa barabara njega Nyandarua na hĩndĩ ĩyo barabara njega ndĩrĩ mũndũ wa Kiambu kana wa Murang'a kana wa Nyĩrĩ barabara njega ĩgũteithia nginya Mũbaruya kana Mũjaruo ũrĩa ũngĩgerera Nyandarua tũcoke tũrore horo wa bei itũ ya iria na gũkorwo na mbegũ njega cia ng'ombe njega tũtige gũtuo ngombo nĩ ng'ombe citũ atĩ tũrakama kilo 2 kana kilo 3 cia iria nĩ twarĩrĩrie ita Nyandarua iria nĩyo second advantage itũ kuma kũrĩ waru ta Nyandarua kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũnyitithania na tũriganĩrwo nĩ maũndũ mau ma Kiambu na Murang'a na kũrĩa kũngĩ nĩ tũrore ihoro wa mbembe tũrore ihoro wa health wa thibitarĩ itũ njega
tondu gutire mundu wa Kiambu kana ni baba wanyu Kiambu kana your brother gutire ndi okaga JM athia thibitari njega yakitwo ni andu a Kiambu ithuĩ na ithuĩ ri tandu a Nyandarua ri tutari na kuria taumanite ri reke itwake thibitari njega JM ya Nyayo ward kiu nikio gigitunyitithania tandu a Nyandarua ino nene ya Mount Kenya Kamau ri ni turore interest cia Mount Kenya ati ona akorwo wi Azimio kana wi Kenya Kwanza no tukaragia twathi kuu twathi ri reke itwaragiririe maundu maitu tukamenyaga ucio wi Azimio ri arauga ati horo wa majani wa kahua wa waru na wa iria wi Kenya Kwanza ri tarora maundu mau ni tutige kwenda andu na ithithi ni twende andu kuringana na wira ura maguturutira ta ithuĩ tandu a Mount Kenya murakirega gukorwo mwikire akimwe niki kiama kimwe muhote kwaria tondu agikohe kundu kwina ciama nyingi twarie ma mweshimiwa ni guku kwanyu ciama iria cia Mount Kenya ciama cia siasa tungeja ucigweta thaa ici matemo meguthomo turi o haha ucio ni thina munene muno na njuge party kwaga party democracy kiu nikio gitumi tariu ndiragura bwana Kamau ndagikeno ngoretwo nginya ni delegation ya andu twanjirie kufomu kiama te Nyandarua no ithuĩ tutari kiama na andu ni mangorete me very serious makanjira speaker no na maundu maria uragerio ino ni saini urerwo atiriri Nyandarua ikorwo na kiama giake kiama kiayo koguo ni tuge riu bwana Kamau ni gutuhota gucokanania andu aitu ri no turorire indo iria itethagia andu aitu na ningi no igwa mwetwikaga matumbi mundu gagikire kiria kimwe gikabu kimwe matigagikwe mothe tate ku negotiate na ari angi mugayukanite uguo mutari kiria kimwe mutai mwena umwe tondu Murang'a manjiraga kamwe ingikoyaga ndiri muri aingiri nyona atari hena advantage ukira wiika obviously ni kuri na advantage and there is strength in unity there is no doubt ndirakura Crawford ya Mount Kenya 8 million nemwe ona maundu ati deputy president no athi kundu kugena gutirangiraririo ndagikeno ni tungiikarite methe ni tukauga tukenda deputy president tukenda minister ona tukenda minister wa Girigasha tonio nyamu itu ni tukenda minister muna na ni tukenda minister muna uguciria ni kiagayo kaniria andu a Mount Kenya niki kiarehire ciama ici nyingi uguo guku tutitrustanaga na ningi ona andu makome selfish ni kuri mundu rafomu kiama agatua ni nduka hingura athukume nayo ti ati ni gia guteithia andu a Mount Kenya riu koguo na niho njugire horo wa mutongoria ta Mwai wa Kibaki ati Mwai wa Kibaki ona hindi ria DP na kuria kungi ni andu othe ni moyaragia horo wa economy wa gwikira mbeca muhuko wa andu a Kenya no riu ciama ici turathondeka ri ndungimenya motivation ni iriku kana mundu ni power renda kana ni mbeca retha kana ni gwikaragire metha gwigitwo party leader ukathiaga onako gutire mundu thutha waku kana ni yake riu ona ndungimenya ciama ici cianjagiririo nako tondu itire na any drive itira inspire anybody ati ukaiguaga no wende gukorwo wi handu hau ati ona mwathi ku ni kiriro na maithori na gukarania magego ni ruo ni utoro koguo ni maundu maritu muno ma Mount Kenya na nie nikio igure ndauga atirire tuturie maru ma mwiri na ma ngoro to neke tuhoere itura ritu ria Mount Kenya tondu kwina indo cingitunyitithania Kamau turarega guciona ni undu wake thengio riu ri ndirerwo njire mweshimwa wa kiama kianyu mutongoria kama kianyu akiaria kaunira kanwa ithige tondu na tige kuruma andu na aciari ao ni undu muri tiria mbere tiria keri na igwikanite akiaria agicokeria mundu no nginya arigwata nyina wa mundu ni andu ahe amaitu gitio atire siasa-ini ngoda gukuria ate no riu nawe speaker ri wa mwega ucirota wa muru ri we nawe kai haro ici cia Nyandarua miaka 10 ndona ndu kioneka ningita ukiendete kiria muno haro no na endo no kai wana ni urugo kwedo kuhingirwo wabici kwende wana ni urugo ndegwa riu ningene kiama nakio ni makunyaririre angawe mundu ekwanyu niko uciarirwo ku njarirwo hau munyeki hau karau niho njarirwo na njuge bwana Kamau ri tondu actually surprising nginya my grandmother okire Nyandarua 1922 aumete ko aumete Othaya kundu gwitagwa niko shosho mete okire Nyandarua ekairitu my father agiciarwo 1924 aciarirwo Nyandarua my mother agiciarwo 1928 aciarirwo Nyandarua ni almost last born taide oraigwa ngirumithanio na my mother ri tondu ni kahi karia kanini ka my mother no understand how cross ohana tani ni kanini my mother apas nio yari the most difficult time in my life
gucoka mundu kunjira gathondeke kiama na mami na njui hari ari ni handu haritu muno riu njuge atiriri bana Kamau kurugamirira kihoto na justice na kwaragiriria mundu utari na hinya Kenya ino ndake ngwire ni undu muritu muno tondu nyamu maundu maria ngoragwo ngirwa namo ti bara ati ngoragwo ngirwa na mundu ni ungumania taru ndirari na ungumania wa kiama gutiri kindu kingi ndirarwa nake ungumania wa kiama ati ni wariha nomination fee ni wariha membership fee ni uracoka wetio 300 wetio 500 itariho watho-ini riu icio nicio ndeto iria ndegwa rwaga nacio ni ndakwirire akoni ta Nyandarua maundu maria tukoretwo namo na Kimeme ti maundu ati ni ndina thina na muthuri ucio na ndiari na thina na ni ndamuhete kura 2017 no aingira haria ndawa JM ni ciora aingira haria investment conference kata no akwire kata atwikaga ni ari kuu ati niwe watangathaga horo wa investment conference na gutiri kindu kia Nyandarua no aigua university ati university ni gwakwa ya milioni 30 gutire kindu ona hwirubaro ya kagoto ndeitirwo haria Njororoko ni gwatwika ati ni kuri na nyamu ciitagwo billboard nona ka billboard ke haria Nyahururu kahana kugwa na kangi ke aruri undu ati Kamau twarire milioni 52 million kesio EACC ndikwenda kwari oro muno wayo gugacoka gugoka gugatwika atirire ati mushara ni wongerereka wa Nyandarua na milioni 500 kuma 1.65 billion nginya 2.1 billion ndoria Kimemia maundu mau ngamwira atirire ni tureherwo payroll iyo irariha 2.1 billion nginya umuthi undirio ekaga ndirioka nginya umuthi na rimu ni maundu maria tukiaritie na bunge yo yenyewe ititie no gugatwika tondu speaker no spokesman wa bunge ri ni ora insist muno maundu ma meko ri no mwakeherio gakururio ukarewo borithi kuria bunge ngaigatu na gutiri undu ungi ni gutikito kia mundu ndirenda ni no kugadira ugatirire andu a Nyandarua ni mayo haki ya mbeca ciao milioni icio 500 ri no cirehe basari yothe ya mwana wothe we university Nyandarua no ndamoria majira atirire nayo speaker ri uraruta iro atari waku tondu oversight ni ya MCS na ni ndakwira atirire kama gwaka ngethe maundu mau mothe njaragia ri gutiri report itariho ya committee ya health ni yaritie horo wa JM ati gutiari na itanda tutanda twarutagwo na kuria kliniki na kuria kungi mutahika gwathie cigacokio kliniki MCA mena report ireko mena report ndia gutari na ndawa thibitari MC ni mandikite report iyo horo wa university milioni 30 ni twandikite report horo wa branding ni twandikite report investment conference ni twandikite report maundu mau mothe ura gwikaga ni atiriri speaker ta spokesman ri ni MCA mahatukia ri ni ninyandikagira EACC ngamera mainvestigate tondu ithu tutingika undu ungi tiga kuona mahitia ri riu tutumagira EACC ni nyandika marwa mariku na ni njaragiria atangathie a mohoro ngamera uria bunge ronire gutire kindu kingi ungigatwika governor wa Nyandarua ugakorwo we governor wa muthemba uriku speaker wa Home ungigatongoria itura riri rigacenjia atia tukiuga gohoro gwiciria gwenda kuga kiria gwenda kwa shu andu a Nyandarua ni ati de governor ungumania ni wathira na ndani na ungumania tondu na andu aria tuguruta na thirikari ni moindega wa Home no ona aria twina wario MCA marahuthagirwo kuhura ni moindega wa Home no na ni moindega wa Home na ungumania matingithi njira imwe koguo ndwa mbere ni kunina ungumania kama gwa kangethe wani na ungumania ni gugukorwo na mbeca cia kuruta mawira maria mothe marenda kurutwo na ngacoka ngauga ni neguhota gu create mawira county ya Nyandarua riu tari kama it is very sad dra advertise mawira 8 county assembly mawira 8 wira umwe apply ni andu 140 na hinde yo ri Rikorborosat ina mawira ta 20 mangiandika no rucio mago collect revenue na coke ithondeke mawira mangi kuringana revenue ria ya collect mountain climbing kuria Aberdare no yandike mawira andu angita 30 na coke i collect revenue ita collectago gutambia mai ni njuga bana kama gutambia mai kuri mici yothe Nyandarua ni mawira ma plumbing wa create we ciana citu mau ni ta mawira hakuita 500 gutambia thitima mici yothe Nyandarua ni mawira mangita 500 wathondeka kwajiriria tariki Rikorborosat nginya Gataru thirikari ngigurira youth makaruta andu mwena uyu makamatwara mwena uria kana Cyprine ukionyitane PPP private
public partnership Zipline ithondekwo kuma haria rikiro Brosat yambate kirima na igaikũrũkaga na we thirikari ndũkũhũthĩrwo na ndururu nĩ investor kũndũ gwĩtagwo Singapore nyamu ĩyo is a multi-billion industry andũ maumaga gũkũ magathiĩ kabokasi icio magathi guthi nacio riu ni kira ndirauga ni atiri uhingurite meciria utige kurora ka budget ka Nyandarua ati ni korenda kumenya niki ukuia kuma ku budget ya Nyandarua umenye budget ino merutithie wira ucoke wethe mbeca ingi ciume naja na nie kama wakang'ethe kuringana na haria ndi Atuka speaker maita mere gathuro munene wa county ciothe cia Kenya gathuro deputy president wa mabũrũri mũgwanja ma East Africa clearly ni njũĩ guthi naja na ni njũĩ go create networks na Nyandarua ndimere they will be in safe hands mena Ndegwa Home ta governor wao thegio ndagikia mwa uge ohoro oiga atiriri ati kindu uthuire ne ungumania na mutingithie njire mu na ungumania ugo ni wega we kwa Kenya kwanza ni kuri ungumania ni gwikwagirwo andu aungumania ni gwikwagirwo yes tariu akiuga mutingithie njire mu nao tutingithie njire imwe kira gikaga ri gutwikaga kuringana watho witu na ni constitution ire ati you are innocent until otherwise proved guilty gutire mundu we Kenya kwanza convicted koguo ende magatwika na matwika guilty ri na ni no kurano tukorano nao no kahinda gaka gutire mundu onetwo we guilty ni kuri andu machanjitwo mwana wa Jubilee wa Azimio no gutire mundu convicted na aria convicted tutingikorwo njire imwe nayo njoke njuge andu a Nyandarua na kama wakang'ethe na Inoro na Royal Media yothe thengi muno ni tondu wa kahinda gaka andu a Nyandarua turi hamwe na mutigakona wasiwasi uria ingenda kumwira ni ati mweri kenda wena na 2022 gakorwo irebe-ini getha giti kia governor wa gatatu wa Nyandarua na ugikiria Ndegwa Home kura ugakorwo ukiruta ukombo-ini wa mathina maria twinamo Nyandarua ukiruta ukombo-ini wa ndumeria turi thiini wayo itura-ini ria Nyandarua thengi muno na Ngai amurathime thengi muno na ndugagetige certificate ciaku cio ririkana tukunengere Njoroge wagithijio kai mwena Dr. Jage Commander nie ndio ndoge guongerera ona speaker wa Home ne oiga ati kindu tuthuire no okay mehe na toiga aciari meke atia maheo iteo ciao thank you thank you very much asante sana Kareke Prithivia tarajoera thimu kujoera thimu kumenya ati kana uhiki no urathie na mbere ni tucereirwo kai Prithivia nako